ndakiona tari maundu megie nditari dessert uguo ni tari breakfast do you understand tondu ndona tari plantain in sweet coconut sauce we twari sauce ya coconut na kindu gito ice cream salad roshine roro ice cream niguo watua ma nimo ndio umeamua good morning uhoro waku mwega biũ yes tutirigaine hindi ngi marugira kiumo no hata yeye akaweza na kenyo kuingia riko yes kabisa ni hana atia jina kauru no turatindika niguo twagutindika twiki atia ingigwo mundu taratindika ri no make tondu ni akunjira atiriri utindike eki atia yes ngemena bia aria mathukumire kengwire kwanja aria mena cio nio matindikaga biu ucaiona wadosi by the way ene icio ni tukwari tabo mageithio muthi murari wa Kameme TV haria ri kira ngeithi cia kwanja tago chef Patrick Mwangi kuma mwana kuria Ramsha na mwe tuko tukiruga plantain in coconut sauce na fruit salad in ice cream neno tea breakfast ni bitings ni bitings ni cia kuruma ni cia kuruma yes ugietagirira main thing yes ngithika handu igwa na boy kawe nyumba kana rimwe no tari cukuru ne hige cia iraria oneru ndu ungienda guciamba gucihenereria ri ino niyo tuindo tu na twicama twega niguo ru fruit salad ni handra no ice cream twinayo na kanyami haya nyonia ura tukuhariria matunda maitu matunda twina marigo twina pawpaw twina marigo twina mangoes wow na twina pineapple no ni ngoico hia mwiga munjambithia na no sawa anelio kwa jina leo nanelio kwa jina tondu ni na process ndaiu no yo kwa jina leo nigetha riri ni mundu arathia haria haritu na ni mwono ngoro ngirutania plantain okay aya mu ni plantain kana ni marigo amatu ni plantain na ndi ndona ya green nikio ndirigwa ndi mutukanire ni menyerete riri iria njeru aseno ni plantain okay ino ni half ripe okay iyo ndikiti ati de etagwo atia deruhete okay kabisa haya na ino waiga ni biting kana kindu gia kurumaruma uguo nigetha ugagietereria you know ka main course hari uguo na taru moka mundu agiuka ri etie biting ni heagwo no heoi niko heo okay rugio no ho urakiri ni starter kai menyerete starter iri thufu yes you're right thufu no ndona ruha hena starter igi no ni cold starter as in on hot ni ndu wakiria yes ino ni salad bitings neno ya plantain okay no ino igi ni salad right na tukiuga coconut ri urahuthira coconut cream kana coconut milk turahuthira coconut milk okay ni iria ni ko riri huthu kuri cream no bado no huthire cream ya coconut milk okay twekie utiganu icio cia diskoragwo ciurito by the way just the density yayo kondo cream ni ndito hanini cream iko matu ni kama tako na kindu gigwitwo nguhopuriri na sama tondeke ngwire nuru wakurana na ina nathi riuru ukari nyarara na niriaga ri beneficial muno kuri mwiri andu ara moy ni moy ndo agina tumae you know riri sama muno rona njamba ci guku ikandora ikemenye ni ramenya uria ndirauga maramenya kiria manisha ndirauga ni ndigutenderia tondu ni rucini no ina nathi ni riega ni itunda riega muno makiria nkojo nginyitana na riega ri ni riega muno makiria kabisa koguo ukavoka kiuga ndinona wewe haka mathi metagwo atia maguta na nitunyona andu makihaka maguta ni undu wa methina kana wewe iga wewe ni chef ni guthitha ndirathiga okay no maguta no magutuma ndukaga yo gamri ga kunyite muno na hena andu matari gaina nathi by the way ni undu wa kuomboka kanua and I'm really sorry tondu they miss out a lot of things he mundu my friend we omboka rurimi rukomboka fiu kai ko kuraraka rukararaka fiu na rugatuka no wakinywe juice ndiye kana juice ni ama affectaga kana ni ina nathi in general
Haya. No wacamũra maĩ nĩ magwĩka atĩ nĩ makũruga. Na rĩu rĩ half ripe rĩ nĩ rĩkũhĩa o ũrĩa rĩrĩa rĩngĩ rĩhĩaga kana process yarĩo ya kũruga nĩ ihana atĩa? No the same process. Gũtirĩ ũtiganu. Yes. Okay. Haya, na ndona ta ĩgũkorwo ĩ sweet nĩ very sugary. Very sugary tondũ gũkorwo tũgĩkĩra ũkĩ. Oje nĩ tũrekĩra ũkĩ? O he sauce ĩyo? He sauce ĩyo. Okay. Tondũ coconut iko ĩ sweet. Rĩu ũkwenda ndĩrĩtinie atĩa? Enda tũ cubes tũnini. Okay. Twa salad. Okay. Haya. Kabisa. Okay, ndinie tũ cubes. Kanyama gatagatĩ nĩ ngũruta? Kaka, komo. Gatagatĩ nĩ ngũruta. Nĩ gateagwo. Nĩguo nĩ mũnyendete gũgakaria. By the way, nĩ gakarĩkaga wega mũno. Kamũno kahũthĩkaga ũgĩcamũra nyama. Gaka nĩko tũcamũraga nako nyama ĩ. Okay. Ndikendete mũno ona gũgakario. Gatũma nyama ĩkorwo ĩ soft. Yugate kimo nĩ ũthũ gũcamũra nako nyama. Yugate mũno beef. So rĩrĩa twĩragwo ũcamũre na pineapple ũgũcamũra na gaka ĩ. Nĩ teithagia gũ soften nyama na ihenya. Ũgaikia karĩ o ũguo gekagima. Njugaga gĩkarĩka wega niĩ. Kana ũgagĩtinangia. Ũgagatinangĩria, okay. Na no ũtukanie na ibabaĩ? Popo. Okay. Rĩu hau ha cubes nĩho, no cubes andũ mabundithirio tofauti, no nĩ no tũnini. Cubes nĩ cubes iko cubes nene. Kabisa. Tũnini. Tũnini. Nĩguo. Haya. Gũtinia rĩothe? Rĩothe. Okay. Thiĩte wega mwena ũrĩa marigũ ngakĩona meta. Ũgũtinia marigũ atĩa? Ũkũmaharĩria atĩa? Gũkorwo ngĩmatinia tũ slice. Okay. Na ĩno nĩ itina mĩharĩrie mĩingĩ mũno tondũ ningĩ na biting ningĩ ndigagĩtũre riko. Niĩ ndakũria mĩharĩria maingĩ. Gũtũra riko nĩkuo kũgiragĩrĩria andũ gũkorwo magĩka maũndũ maingĩ ma riko. Ĩno ndĩrĩ meharĩria maingĩ. Okay. Nĩtũiyo to na ihenya. Na ihenya. Twehereire hau. Right. No ta matoke ũrĩa maharagĩrio. Tũramũharĩria ta matoke. Ta matoke. Okay. No difference ya matoke na icio mau me cama. Na rĩu nake matoke makorwo me marigũ methĩ piũ. Matoke nĩ marigũ methĩ. Nĩ methĩ maya nĩ semi ripe ũrĩa ũkiugire. Nĩ matigĩtie hanini kinya mbere yake ha komo. Haya nĩ tũgũkarangaga kana gĩtũngũrũ nĩ gĩaki? Gĩtũngũrũ ndĩrekĩra o igũrũ. Igũrũ? Nĩ ũndũ wa taste. Haracamũka? Na gĩgũkorwo gĩ cubes. Watinangia tũ cubes. Okay. Haya, thiĩte wega ta wega nĩ kĩndũ gĩtwo salad tũrakĩharĩria fruit salad. Nake chef mwena ũrĩa ũngĩ kĩndũ gĩgwĩtwo plantain tondũ tũrarĩa plantain in sweet coconut sauce. Coconut milk twĩhanie gũtuonia. Okay. Maĩ ũkũreka ũguo nĩ gũcamũka megũcamũkaga? Okay. Na maĩ mau ũreke meke atĩa ndona matikunĩkĩte mũno ndũgagĩkĩre rĩu na maĩ na andũ a Central. No nginya twĩrwo ũtekĩrĩte tũmaĩ tũgeka atĩrĩ tũgakava rĩ ndũiguaga ta tũrugĩte. No ici tirakĩenda maĩ maingĩ. Okay. Tondũ tũgũkorwo tũgĩkĩra coconut sauce. No tũmaĩ tũnini twa kũmĩhĩithia hanini. Okay. Right. Mwena ũyũ twĩ kĩndũ gwĩtwo salad nĩ inanathi rĩu ndĩragĩka atĩ ndĩrakĩharĩria. Which is your best fruit by the way? Fruit? Itunda rĩrĩa ũngĩrwo ũtũre ũrĩrĩaga rĩ nĩkĩ ũngĩthura? Mangoes. Maembe. Nice. No rĩu unfortunately mau matikoragwo season hĩndĩ ciothe. No anyway gũtirĩ ndigwĩciria nĩ gũkoragwo na itunda rĩkoragwo season hĩndĩ ciothe. Tigo na ndimũ ti itunda. Na nĩ hĩndĩ ndimũ ciagĩte hĩndĩ ya COVID. Nĩ kũraringana. Na? No season ya matunda gĩci ũkaga once in a year. Yes, kĩrĩa ndigwĩciria he matunda makoragwo season yothe throughout. Matunda mokaga na season yamo na nĩkĩo ta rĩu kaingĩ nyonaga ũngĩthiĩ
mĩkawa na tarũ ũthiĩ holiday rĩ Yeah. kũringana na rĩrĩa ũthiĩte holiday rĩ harĩa menu-inĩ handĩkagwo and the fruit of the season ati ũkũheo itunda rĩrĩa rĩrĩ yes itunda rĩrĩa rĩ season koguo we ndũkanjie gũthiĩ gwĩtia maembe ũreherwo maembe magagatu na ati season ya maembe koguo nyonaga mĩkawa mĩingĩ ĩkĩandĩka ũkũheo fruit of the day or fruit of the season rĩrĩa rĩkĩrĩ season ona ciana mathukuru kaingĩ rĩ nyonaga makiuga ũguo mahego kĩrĩa kĩ available yes nĩ ũndũ wa gũkĩmenyerera maũndũ mau haya tuhe kĩndũ gĩgwĩtwo ibabaĩ na rĩu nĩ thakarai very nice na mũndũ amenya kwĩndo he babaĩ ingĩ ikoragwo babaĩ nĩ itiganĩtio nacio na babaĩ nyonaga ta ciendaga expertise kũgũra no rĩmwe nĩ ũgũraga babaĩ ũkona igũrũ nĩ nyũmũ no thĩinĩ nĩ rĩru na rĩngĩ ũgakora nĩ rĩũmũ igũrũ thĩinĩ ti rĩru kuo karigwo atĩrĩrĩ ĩkagũthiaga atĩa nĩ rĩ difference no nginya ũmenye kĩrĩa wathi kũgĩra thoko na mbegũ ici tene nyonaga tũgĩcita kũu nja igakĩmeria ithuĩ nĩ twarĩ mũtĩ wa babaĩ mũciĩ na kwĩ mababaĩ magĩkũraga mwena wa mũciĩ no ti ta maya nĩ ma rĩu rĩngĩ rĩrĩa rĩkoragwo yellow igũrũ yes ĩyo nĩyo kaingĩ ĩkoragwo nĩciĩkĩre haha ciĩkĩre haha okay inanathi ritũ nĩ wa rĩu very nice atuma njite matana gũkũtũkĩrĩ riko ko nĩ mũciĩ rĩngĩrĩtwo kuota rĩngĩkarĩka gũthondekwo nĩ kũrora karĩ na cukari nĩ rĩega nĩ twatinia tũkiubu ũrĩa twagĩrĩire no nginya ũgacama cukari no nginya ndũgakĩhe andũ rĩrĩ kĩndũ kĩrĩa gĩtarĩ kĩo haya tũthihe kĩndũ gĩgwĩtwo mangos ndini ũrĩa wanyonirie gũtinia ũguo ũgacoka ngahararia thĩinĩ kana ndĩrĩ ũwe design ĩyo ngĩciria nĩ njega ũguo something into house coke he ũrĩa nyonaga rĩgĩtinio thĩinĩ tiguo na rĩu ma season rĩu mũndũ nakũnũha maembe thaa ici rĩ nĩ kĩũnũhu nĩ gũkũima ũkaribisha na maembe nĩ gũkũima angahe itunda rĩkoragwo season yothe kĩgwa nĩ ĩkoragwo season kĩgwa gĩkoragwo gĩkĩrĩa hingo ciothe kĩgwa gũtirĩ kĩa gũkorwo gĩ season hingo ciothe ndũrĩ handũ ũngĩthiĩ ũguo wage kĩgwa ndĩronirie atĩ mũtige gũtwarĩra arwaru thibitarĩ kĩgwa nĩ mũrwaru atwaragĩrwo matunda andũ maratwaragĩra mũrwaru kĩgwa na arenda tuindo soft na nĩ andũ ena gũkũ Mũrang'a kiumonia gũka gũtwĩra mũrwaru ndagatwarĩrwo kĩgwa na iko nĩ harĩa arenda kĩndũ kĩhũthũ nĩ kĩndũ kĩhũthũ you know gĩtaragia rĩ gĩtakũmũnogia mũno gĩtaranogia kanua kĩgwa ndakwĩra nũ nderaga kĩgwa nĩ mbara ũkĩrĩa oreni ũrwaga na kĩonje gĩtarĩ kĩũnũre ũrarĩa na mwĩrĩ wothe irio igũikate ndagĩka cigana ndĩrenda cihe within 6 to 7 minutes alafu nĩguo njĩkĩre sauce ndĩre kũhĩra o hau thĩinĩ hau ndagĩka ithathatũ mũgwanja ũguo kĩingĩhie mũno nĩ ũndũ wa ũkĩongerera atĩ nĩ 10 ngonaga ũrĩa twĩkaga atĩ menu etagwo atĩa recipe na recipe ugĩte ndagĩka 5 no ũyũ aya ngaitinahia nyongerere tũnini yene nĩ njũĩ recipe ĩno ndĩramenya ũrĩa arauga ndĩramenya tũrĩ Afrika ũkongerera ndagĩka aca gũtuĩkaga nĩ ũrũmĩrĩre rĩrĩ ũrĩa recipe ĩno ndũkongerere ndagĩka yauga ndagĩka 5 rĩ wewe fuata dakika 5 ona tu ũtinia cubes ciothe tũratinia cubes nigetha thiĩ wega ta wega these are ona nĩroneka very healthy but healthy sugar ĩna cukari nĩkĩo tũkũhũthĩra ũkĩ ũkĩ nĩ natural sweetenings no ũhũthĩre cukari ũngĩaga gũkorwo na ũkĩ tondũ naguo ũkĩ rĩ wendirio fake ndũmenyaga wanga wako ũngĩmenya mwega no cukari nguru rĩmwe ũgekwo atĩa ũguo kwĩavoidani nĩ maũndũ mau mothe rĩmwe rĩ kaba tũkĩnyue cukari ũrĩa tũramenya wĩna mercury handũ ho nyue kĩndũ ũreĩra nĩ organic nĩyo na tikĩo
going to be a very colorful salad by the way. Very colorful. Na salad ugithondeka ri, how many fruits maximum? Tondu riu ningi ha tigere tuikire nginya pears. Acha. Mostly tuhuthagira tropical fruits. Tropical fruits. Na ni wandaririe tropical fruits ni ndikoga ni kuriganiro riganiro. Jikene mothe. Kana nyongerera ringi rimwe. Ongerera ringi rimwe. Tropical fruits ni wandaririe. Mostly tropical fruits hara kindu gitari tropical fruits no mango. Okay. Ndu wa kiria kiu gia thiini. Mbegu. Ya mbegu ya thiini. Oh. No pineapple, bananas. Yeah. Icio ni tropical fruits. Okay. Okay. Na hena ga salad kagi nako ndonete gathondekagwo na grapes na na ndirathire thoko grapes itirahutika ndio kuria tukurira mundu by the way we na supply ya grapes cia raithia nyone kando akuone kando ira ndrecirie keri kana no nginya irio thoko tugikira iria riu gekira cream ni iria ni iria I mean sorry coconut milk iria hau iguru wa mai mau ndugakerure acha okay this is interesting hai marigo thiini wa kiria no ni plantain na tuhuthirie matari meru niki by the way handu matwahuthira semi ripe plantains ingistiko ci njeru ona iria cionekaga ci cia yero iguru most of the plantains are not ripe okay nugweterera wetagira ci semi ripe ko ini nyonire green day ira ri ona green ni gwithiha nduto we green ni gwithiha au ciahia ni ndagika icio ni ciana ta cia this is interesting. I can't wait to go shama. After ko tugikira uki okay afu citherukanie hamwe wow ukicio wigana atia ni ukiuthana kama one tot glass ya gatugucoka guthima indo na toti ni ka one tot glass okay the standard size digwiciria tot glass ni kuri ati nene kana ni ya standard size okay a tot of honey afu tureke itheruke so cio ko thicken imate hena kitu turekira hau ni uguo uyu nake no uyu arekirwo ku uyu ni kiria uyu cio no soy sauce no tutuko gwikirwo okay haya ndimekira ha tukanio hau okay haya yebe ni twekira ni irigo salad njega muno very nice okay tabu tukanie kajikira irigo kikira irigo okay ongesh tukanio kahora very nice beautiful indeed Itu tugotinia tonini riri. Tonini tusiraisi hugo tonini. Na no isabu ringi ndona ni nyingi. Ko wina ciana cieteire muciiri. Riu cukuru hihi ndirakwira no nginya wikare wiciragia maundu creative. Kindu kingikenia ciana. Makwe engage ciana. Tondu ici ni irio njega no mucithondeke ona o hau na kiria tondu no ona maundu ma gwika activities cia gwika ri umwe no age marigu cio ngiagatinangia cio ngia kowa inanathi you know korwo collaboration he salad hena kindu kingi turongerera acha igwikara o uguo natural kindu turongerera natural no ice cream tuko tugikira na gukoya ta garnish garnish ni kugemia is beautifying ko kindu kiega very nice ice cream oyo the area we nayo no uhuthire kana heria eno tuko tukihuthira eno ina vanilla na strawberry okay
no mundu ena ya whatever it is blueberry no ahuthere yo ile we nayo ni arigana na taste ile urenda the taste that you want kiri ukwenda ni kyo gwika ati marigo mau ni maingi kana mesawa ndatinia riu ino ni snack very healthy na in fact ona kaingi ice cream no yaceri metigagira tondu mwana hota kumiria kana rimwe no ice cream koja ni dessert no twendaga kumiria ni dessert tari irio na hari munyonaga ice cream itukanio na keki ita dessert kana ni twendaga kwihe gotoko tigo yagirire igogora cooking with art ni art you can do uri uraigwa to yani kiri urona kiragukenia kiri ureciria you expect it tondu gona no recipe thondekagwo marigo mau mesawa mesawa salad is set kumeka plating very nice uniko kumeihura kumeka plating no diki na meihurire acha wow na mkiumo mugire tuingi tondu no kiugo no ni biting the main meal the main meal wow na kure so ru wekira ukiri ugweterera nginya ehwe ukumenya ati ai tayari ni thick nginya rire kumatirira ona so sinyajiru go thicken ukamenya ru ni hiu ruto ekore oguo na gathufu kau egukoro kaso nuke karetwo sauce ngoko in coconut sauce ino ikoragwo hana tari hia hindi ya bara yo kuoya ari koragwo edito ino kuoya ni gwitana wekira iguru oka iguru riu very nice ino no garu mwarikia kuri no nginya sasa de tha inyanya uria uko gwikuboe kumuriga gwika atia gaka ni kega ga sade tha mwarikia kuri mwako maikaire no sade andu makomaga gana gaturu ga sade mahwai tha inyanya gesama mu makanitha ona ndoheragia thani metha-ini riu wokirari ugathondeke ino kana ithino to refrigerate matunda umatinagie utige wa mahariria kumige fridge uke tu uruge kiria yaku very nice amukia story na arata guo no runo nginyorete nywe ni arata muthemba gani arata ungithondekera tutui ino ni dessert ni biting ni okay ti main meal haya I hear you after umwalia uikarite uguo uchio kamekirira yes okay ari ugiciria no twa ura ici nu ni hinda ino ru nio fruit salad yes koguo reke jikete ka kebwe haka kinjetane na kebu riu ino hena irigo hena kindu gigwitwo inanathi hena kindu gigwitwo yembe na kindu gigwitwo popo ugacoka riu ugakomba wega na ka ice cream gaku of course gaitu ni tugukirutite gatene nundu wa gukihariria koguo ni urakiona ni kamelted hanini no ugigikege komo uguo kuma freezer na ice cream no uhuthire ria ukwenda your choice depending na taste yaku otoguo chef atwira patic recall is an art uri ukwenda wika atiri kihumo no wetete ireherie chopping board ino tondu ikoragwo hana hire ya bara ino igikugutha ni wodi na ndaigire riu de baby girl ndiroya indo ndito ona ndirari mwaru si baby mizigo hata chopping board mimi hapana beba mimi baby girl na ndirari murwaru lakini kisu pia ni mzigo lakini umeibeba hii ni light like indo ciakiria urito fulani ndokua na plantain zitone cia hair ya hair sawa okay get your plating yeah sure hiyo niko kuoera wow ino no ikuhuni iyo no plantain they are very filling by the way ndĩrenda kuona kana ndigũcamata plantain ya kawaida tondu menyerete ria ya kiria kia yero ria jeru
Urenda kuona kana ino ri ni gucama Ndoka. Tafadhali thongeria uyu nigetha hote riri. Uyu akoragwo muritu hana tari wa hindi ya bara. Ndihota kumuoya. Akwenda riri. Ndetekia nä må thukä tio kaigua na ni nä tondå wa gå kwaå mĩrigo rä maå maritå rä ngå igä re haha å guo githä tiguo githä ndwakä ona nä kä o ngwä raga nä nega gå kä ra å mwe na barä rä ritå haga må no nä mahå thaga kwä rwo atä nä na kaå ru gå kå må thä kwä na å horo må nene gwä na rä rä kwä ndeto na hä Rĩu tũrĩte plantain. Plantain kwanja ikũraga kũ originally. Nĩ tarĩ cia West Africa. Tũkĩreherwo. Kana titimenyekaga tondũ mati marigũ ndũkecirie ũũ nĩ mũraru. Ti mũraru. Kana kambara heno rĩu. Tigana rĩa kambara na rĩa gĩkũyũ rĩtiria gĩkũyũ. Nĩ kwĩnyaga kĩganda. Kĩganda na kambara nĩ ũndũ ũmwe tondũ makiumaga kĩrĩa na nĩ kũrĩ mũraru. Kũrĩ mũraru. Mũraru nĩ mwega gĩtowero. Na nĩ kũrĩ mbũ. Mbũ nĩ ibagia ndunda. Ndũkarĩo. Na nĩ kũrĩ nyoro. Nyoro nĩ rĩega. Nyoro nĩrĩo twahũthĩra haha. Na nĩ manyorokia narĩo. Ĩno nĩ plantain. Ĩna kĩndũ gĩgwĩtwo sauce ya coconut. Okay. Coconut kuo nĩ tũthiĩte mpaka kule Mombasani. Pwani. Ndio hiyo sasa. Na pia kuna kitunguu hapo na kuna asali. Ndero kiria ukithimagwo na tot glass. Nĩ kũrĩ tot ya gũkĩ. Yes. Okay. Yes. Ndirakĩũĩ nĩ ndamenya no nĩ tot ya ũkĩ. Ũgagĩkĩra ũgagĩtatĩria gũtatĩria. Rĩu nĩ gũitĩrĩra hana ti gũtatĩria. Ikĩrĩrio ũguo. Ĩkoroganio hamwe. Okay. Kahĩa. Ũkahĩa rĩu. Rĩu twerwo ĩno rĩ ũrĩaga biting. Ici tirio main. Nĩ kwĩ uma mũmaku. Ici no gũteaga gĩtha. Nĩ njĩ uma mũhahũku. Bagachu. Ĩno nĩ gũteaga gĩthoguo. Ndĩramwĩra no Sunday afternoon ũrĩa muuma kanitha. Karĩa mũgacoka mwakoma. Mũgokĩra mũkahũta. Ĩno rĩu nĩ njega hĩndĩ. Mwakinya ũguo. Asa, mwaria. Mwarĩkia kũrĩa. Mwambe mũrĩe, mũcoke mũkome. Rĩu Sunday andũ marĩa makoma. Mwonjera rĩ. Onire sape hĩte gĩtagati-inĩ kĩu andũ marigagwo mekũrĩa kĩ. This one. Hapa. Yes. Goodbye things. God is good. Reke tũigue. Na hiyo ni traditional na Swahili cuisine. Ni mixed up. Nkega. Nĩ mũno. Nokanya sama matoke. Nkega mũno. Nĩ ndaigua coconut kau. Very sweet. Na kaũkĩ. Very nice. Abakugire mĩthenya ĩrĩ ya Thursday. Ĩno tũkũrĩa. Neno rĩu nayo nĩ rĩrĩ. Ĩno haha hena rĩrĩ. Na gĩtũngũrũ. Hena babai. Ona ndũrĩ kũngwe. Hena babai. Hena iembe. Hena inanathi. Hena irigu. Na hena ice cream. No mũgũitĩrĩria. Maica marĩkũ karĩ marĩkũ mangĩ mega tũretha. Gũtirĩ mũtũrĩre mwega toĩ mwĩroreri. Ta mere kũrĩa tũthikwo na chef. Nĩ mũtũrĩre mwega mũno. No mũgwe kũrĩa mwena wa Ramsha Vibes, mwena Instagram, Facebook na kana namba 0705 966 966. Namba uga nĩ 0705 966 966. Kaini nĩ karahĩa. No yo kũrĩa nayo. Afiri ũndũ ũmwe. Ndũkĩhorie. Ndũkĩhorie. Kũja ice cream nĩ. Acha ngũndĩra chef tĩrĩ kaini rũa nĩ arahĩa. Ndĩkũnji na magego. Tuna mũhotani twambe tũmone Sekeri. Ciringi 500 neho kũgerera paybill ya 13717. Ĩno tia kũhwatihio. Account name kiugo K kana ndemwa K ũgacubekera ciringi ciaku 99 wakorwo ũkĩhotanĩra ciringi 300 kana 5 kana bonus ya ciringi 10,000 wa 300 ũretwo Alice Mwihaki. Alice Mwihaki niwe mũhotani na niwe tũgũkorwo tũkĩnengereria akĩmanjĩka kĩu ya ciringi 300 niwe wahotana gũtirĩ ũndũ ũngĩ imagine na yes nĩ tũrĩe very nice nĩguo no tihio no wĩna thĩna wa magego rĩ nĩ kahoro thĩna wa sensitivity nĩ ũkũigua gathithi na no ũratukania haha nĩ mwatuĩka kĩhimbirania ũratukania hiũ na horo rĩu rĩ ũkũrĩa atĩa ũkwamba kũrĩa tambo tũhe formula ya kũrĩa tũtigecambithia ũtarua ngeni nĩ njũĩ nĩ cambithĩtie kwamba kũrĩa no kana ũkũrĩa ciothe hamwe
no biori wabiori no so kiore no ino tondo ndio ina sama no iginye mundu akiria abaga kurigia na nyama no ndamenyire kabaji na nyama tondo niguo kaga niguo kaga gitagu pake ndigehengesa ni ukaubudhuru ni ndigehengesa turikie ambiririe na hare hanoru urigie ona mu akihunaga pere ugukihuna tigie nyama nasireke ndigira boko ndi ukonda ho no sende kwa fight Friday ni woka rucio Samido agokare kuri Ramsha nere sana ni rucio ni sana mugithi wa Samido kuri Ramsha rucio tuna Samido kuri mugithi kuna shida kabisa nani imekataa tutakuja karibuni sana rucio tu Ramsha yes na ithuro rucio twakemberia kwefarita gutiri ndungi no twai gucokeria ngatho ni gukirorera hakuna maneno ingine kurikia hau tukinekire tuna muthenya wa rucio na wewe hakena samai no it's very sweet yeah it's very sweet have you Meme TV, Muthegi wa Rũrĩrĩ.